Maria tukuhariririe Inoro hwaine. They are the ones who signed. So let them go to Social Health Authority, ask what is their claim, how much they have been paid, why they are not being paid. Please don't speak. If RUFA have issues, all their press statement I have answered here. Minisa wogima wa mwiri guteaniria makayama ugumania ruhonge-ini rwa SHA. Tuguthie na mbere na kugoma kuringana na uria arenda tondu ona kene ndaiguire akiuga ati ni tukumenya etagwo Kahiga na ithuĩ ni akumenya na ithuĩ twĩtagwo andu a biashara. Mihango ya biashara na ukui taoni-ini ya Nyeri gutharario ni ngucanio ya thama ya matatu. Ciuria cia kana ngwatanĩro njerũ ya Kenya moja ni ikunyita thinga kweyumiria. Gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo mutauri witu na njira ya ciko hwaina umuthi ni Liz Owangari tukianjiriria hwaini uyu minista wogima wa mwiri Aden Duale o ringi ni ateanĩirie ciuria kuma kuri andiki a mohoro ciĩgiĩ ungumania ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na makiria mbeca iria irakinyira thibitari cia maigirira maya mokite riri urugamiriri wa thibitari cia andu kiumbe rungu rwa kiama kia RUFA ruritie ciuria ciĩgiĩ mathire ma thibitari ciao maria matari marihwo kuma mubango wa SHA warugurio guku thibitari cia mathara irerikana kwamukira kigina o mweri. Waithira Duati wa Mwangi niwe wina uhoro ucio makiria thiini wa Inoro hwaine. Mucemanio-inĩ na andĩki a mohoro o rĩngĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateanĩirie ciũria cia kũgeria gũkinyĩra kĩhumo kĩa ungumania thibitari-inĩ cia maigĩrĩra na ciũria ciĩgiĩ thirĩ kũrĩ thibitari cia andũ kĩũmbe na iria irĩ rungu wa kanitha. Maya mokĩte rĩrĩ thibitari cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ cia andũ kĩũmbe RUFA gũkĩrĩra ministry ĩno nĩ kwĩgucia na kwaga kũrĩha thibitari ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma mũbango wa SHA wa rugurio na makĩria kũhingĩra ritho mbeca iria metagia matangĩkĩra arwaru kũhĩtũkĩra SHA ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwĩgucia kwa motungata ma ũrigitani makĩhe thirikari mũkana wa kũrũgamia motungata makĩhũthĩra SHA. St. Mary has a contractual obligation with the Social Health Authority. They are the ones who signed. So let them go to Social Health Authority, ask what is their claim, how much they have been paid, why they are not being paid. Okay? Please don't speak. If RUFA have issues, all their press statement I have answered here. They have sent me. Either you choose to work for Nation or you choose to replace Dr. Brian Lushenga. Duale augete uthuthuria baraginyo wa thibitari iria irikite hari ungumania hamwe na thibitari iria irerikana ni cia mathara ni wambikitwo iria cigite bilioni 10 hatikaini ya kurira. Penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority. Later in my press statement I will give you the various methods in which this fraud was being perpetuated by these health facilities in whose claim totaling 10.6 billion have been rejected. Ona kuri uguo augete thibitari 45 cirorete kuhingwo kiumia giki kurumirira kwaga gukinyanĩria ikero iria ciagĩrĩire na itũmi ingĩ itiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ irathũrimwo nĩ honge cia uthuthuria. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Maya mokite riri Aden Duale athiete na mbere na kuhurira ndebe mubango wa SHA akiuga ni urakinyanĩria marihi ma thibitari uria kwagĩrĩire na mathirĩ ma SHA maria matarĩhĩtwo marĩ matena-inĩ ma mũthia kurekererio amu no nginya uthuthuria utafanio gutigĩrĩra ni makinyanĩire. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi.
Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari matinda hĩkĩ-hĩkĩ-inĩ ya gũcokia arutwo thukuru thutha wa kũinĩkĩrĩria ihũmũka rĩa tamu ya kerĩ na marĩ makĩingĩra tamu ya mũthia ya gatatũ igũrũ rĩa gũkorwo makĩrĩ na wagi wa bithi. Endia a mabuku maugĩte kĩmera gĩkĩ matiratanya gũkorwo magĩthũkũma wega aciari magĩthingĩrĩria thirikari gũtũmaga mbeca thukuru kũrĩ tene. Na toria Mase Hwadia wa Mũrĩithi aratarĩria tamu ĩno nĩyo nguhĩ mũno na thĩinĩ wa kalenda ya gĩthomo. Mweri ũtigĩtie thikũ 6 kũinĩkĩrĩra nĩrĩo aciari mathũĩte ciongo o rĩngĩ gwĩcũrania kũrĩa bithi ĩkuma gũcokia arutwo thukuru kuma ihũmũka rĩa tamu ya kerĩ. Kĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mavuti kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa ciana cia kĩrathi gĩa form 4 iria iretetwo nĩ aciari kũbingĩrĩrio kũingĩra thukuru nĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte atĩ arutwo acio matinarĩba mbeca cia mathomo ma tuition. Apart from the 2,000, we are also asked to pay for another 2,000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. This case ya Mavuti Girls, what principal did ni kutuandikia barua. After kutuandikia mabarua ameanza kutumia divide and rule. Unanyamaza tu hivyo, unapata message kwa simu, wewe mtoto wako mlete tarehe 15, wewe mtoto wako mlete tarehe 25, wewe wako leta tarehe 27. Kuna wenye mpaka wanaenda mpaka tarehe 8 mwezi wa 9. Hao watoto wote wako form 4. Aciari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya macũngĩrĩirie mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ kũbingũrĩra arutwo othe, aciari makiuga gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Na rĩrĩ gatarũ gatamu ya gathatũ kabũrĩtwo mũiko, endia a mabuku mwena wa gĩcũa-inĩ mugĩte kabũati keru kuona aciari aingĩ matiraingĩra nduka-inĩ kũgũra mabuku ta tene. Kompyuta na hĩndĩ ĩngĩ tũkoragwo na istipo twendetie mũno na andũ gũkorwo marĩ aingĩ, no gũtirĩ na andũ aingĩ. Aingĩ raigua maitĩra kwambe macugurikie school fees of marĩa metĩtio cukuru nĩ magoka kũgũra. Akona hingĩrĩte customer nyingĩ tũrĩgie handũ haretherie hena ũtheri handũ haronekana ndĩrona tahingĩrĩte customer resident na tũrĩ andũ makĩria 100 Na kuo mwena wa Kajiado aciari nĩ matetetie thirikari makĩenda erekererie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo o mũrutwo ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwĩthema kũbotomia kĩthomo. Kĩrĩa tũngĩmahoya nĩ kuongerera kana gũtũma mbeca cia capitation magatũmaga tene nĩgetha nakuo kũrĩa gũkahota kũbangĩka, tondũ arimũ nao mena mĩbango mĩritũ mũno, nĩkĩo ciana iracokio mũciĩ tondũ mbeca icio itikinyaga rĩrĩa kwagĩrĩire. Mbia icio rĩngĩ nĩcio suppliers arĩa mara supply indo macukuru ĩgakorwo kwĩna challenges nyingĩ mũno kũmarĩha. Arimũ a board nĩ thĩna na mabuku bado ĩgakorwo nĩ thĩna gũkinyĩra macukuru. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok ugĩte gũkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ thirikari nĩ kũrekereria ciringi bilioni 23 kũrĩ mathukuru cia gũtindĩka tamu ya kathatũ. We have already engaged the National Treasury and we are expecting that before the end of the week money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury led by the minister himself and the peers, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation to our 45,000 schools. Geribotera Inoro TV, Jetago Mase, Wadia wa Mũrĩithi. Kuma gĩthomo tũingĩre ciĩgiĩ ũkui kũrĩa mĩhang'o ya biacara na ũkui taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ thararĩte kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa arĩa marutaga wĩra sekta-inĩ ya matatũ arĩa matetetie thirikari ya Nyĩrĩ nĩ rĩathanĩre rĩayo rĩrĩa mathingatĩte gũthamĩra gĩkuĩro-inĩ kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma. Ene matatũ aya arĩa marokire kũhinga rĩingĩrĩro rĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ hakuhĩ na gĩcukĩro kĩu kĩao kĩerũ nĩ morĩtie thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gũtiga kũhũthĩra gĩthũri kũkorwo ĩkĩmathingĩrĩria maume gatagatĩ ka taũni ĩyo yao. Na torĩa tũkũigua rĩu kuma kũrĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi arĩa marĩ sekta-inĩ ĩno nĩ mahete kana nĩ maugĩte atĩ matigũkorwo magĩthama kuma hau.
Kimenyithia giki kiria kiarekereirio ni thirikari ya Nyeri haramithia kiumia kihituku ikimenyithia ene matatu kuhingwo kwa icukiro ithatu iria ikoragwo tauni-ini ya Nyeri na guthingata mundu wothe ukoragwo sekta-ini iyo kuroka gicukiro-ini kia Field Marshal kwambiririo umuthi nikio kirurumurite marakara gatagati ka aria mari ukuini wa muingi rucini rwa umuthi makiroka kuiga miro yao thi. Ene matatu aya aria marokire kuhinga riingiriro ria mucii wa Nyeri hakuhi na gicukiro kiu kieru moretie thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gutiga kuhuthira githuri kumahamurithia gatagati ka mucii ucio itemi-ini ria guthaitira biashara iria iturite irorete iguru biashara ya matatu. Stage ni njega no ni atuiguithia atiriri nigetha stage yume rugongo ya Naikuru Nyahururu ri kuria ngari kuagira ri cioke Chakahora ri ciakuira guku Chakahora ri irethiagira ku irethiagira tauni yo arauga areheria andu. Kahiga we mwenyewe governor ari haha hatu NK hindi ya campaign neugire wega muno ati tutuigurie Chakahora ukarigwa atiriri ayeko idea iyo yake ni amenyaga ni njuru ri aracoka guka tha ici gutugaruruka agatwira turi Chakahora gwika atia ndina my sister utagira biashara kuria my friend ndiamaka tondu twero tume kuria tukere Chakahora my sister ndiathira tondu ndiwe ni wagutigirwo ku tondu ria ndathi kugura irigo haria ri nigetha akona kindu ri riu ithuothe twarutwo kuria ri aguthi na kwatigirwo hau. Mugomo uyu ugithatia mihango yo kui mucini uyu undu umwe na biashara iria ciatinda ire hinge. Aikari nao makihinyiririo gwetha njira ingi cia ukui ona kana guthie maguru gukinya kuria megutanyite. Ona thengia wa mihango mingi kurugama tauni-ini ya Nyeri kurumira mugomo wa umuthi mirugamo miruru iria thiete na mbere kurumio ni onjoria ene matatu ndumwe na thirikari ya Nyeri no irekirira nganja riria thame no igatuika ya gukinyanira. Na riu twarigwa atiri undu ura ni undu waririirio miaka ta 3 mithirwo na hakuhi nina kuma ria merirwo mathikianda matwanda igoti-ini makahotwo na no maenda tauni-ini ki marenda guikara matithi kuu merirwo ri na nio maugire makirwo kuu ri mathie kuu ngari cikare town tondu tauni itari na ngari flow ya andu gutire koguo ni tukuhoya thirikari ingituigwa na county ya Nyeri ituigwe irore maundu na njira mwanya ndikarore na mwena umwe tondu nima ngari cio ni irabatara ahuria biashara na ithuĩ ni turabatara ngari cio ikorwo iri tauni ni undu wa flow ya customer. Gicukiro kia Field Marshal Muthoni Kirima giakirwo na muigana wa ciringi milioni 600 iri ngombo kuma kuri bengi ya thi indi miaka ena thutha wa kurika kwa waki wayo guturite ngucanio gatagati ga thirikari ya Nyeri na ene matatu iguru rigie guthamira kuo. Andu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Mirege ina ni yuburetio kuma akavuri-ini mwena wa kwa Binzaro hakuhe na mutito wa Chakahora kaunti-ini ya Kilifi igikuruhanio na urumiriri kana arumiriri adini ina witekio muogomu. Isuje cia mere kana isuje 18 ni cionekete mutito-ini o ucio na nginagia riu mere iria yonekete mwena uyu irugameire mere 13. Uthuthuria wa DNA na uthuthuria wa mere no utanyitwo gwiko niguo kumenyeka ni na kinyi ni andu aigana makuite na guthikwo kana guteo githaka-ini giki. Kamanda wa gitaru gia Gicũa-ini Roda Onyancha augite uthuthuria no urathie na mbere na ni kuri andu maikitio ngono magikuruhanio na gutambia witikio muogomu uria ucungireirie ikuũ ici. But it's good to say that we've exhumed so far 13 bodies and we've collected 18 body parts from this area. What I will say, even as we continue with the investigations, I will appeal to the families because from what we've established so far since we discovered this new scene is that the people that are coming back or the people that were here are the people that we rescued in 2023 and some went back home. So from those that we have, we've realized that some of them were not fully accepted by their families or communities where they come from, and that made them to come back to this area. Of course, they didn't go to where we had the first incident. You can see they came further inside. So we'll appeal to the families kindly. Once we cancel these people, rescue these people, and bring them back home,
accept them. These locals are the ones that provide information to the government. And if we have a gap between the government and the locals, then it's going to be very difficult to find these the cult operators, because we've interrogated many locals and they actually fear giving out information to the government. Urathi na bena kwa mukira mohoro ma Inoro hwaine tuikirie ni tugucokereria na magi maige arimo ni uhoro wa uteti. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. MasterChef Nemushamo wa murima. MasterChef gima niraithi gukima na eshama irio nacio irugetwo na maguta ma MasterChef. Tigatu MasterChef gura dukaine yothe hakuhe nawe kana haria kitushwari.com. Modern Furniture Pacific Carboni hora ni hareo thondeki na wendia wa gitekia Recliner kiobetwa na shuma ndito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gukigana na muturire ura wikuo thaa ici ni turathiru tugicokaga na thutha tutigane na ndawa ici conventional tucokere ndawa iria andu a itwari ateniria mahuthagira thamaki thiini wa uriithi wothe urithagio thiini wa
mabũrũri ma nja kana ma gũkũ gwitũ nĩ arĩaga tũirio tũrĩa kĩ tũnini mũno na thamaki rĩ ĩhana ng'ombe koguo no ũrĩithie thamaki na ũmĩhe irio kũringana na ũrĩa yo ĩtariĩ. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Atumia nio ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Origi ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge ethĩ arĩa mokĩte hamwe na kwĩyũmba ngwatanĩro-inĩ njerũ nĩ gĩkĩrĩte ũrugarĩ ũteti wa bũrũri thutha wa kwaga kwĩgiritania na thirikari kana mũng'ethanĩro. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ambunge Babu Owino, Gathoni wa Mucomba, Caleb Amisi, Senator Edwin Sifuna hamwe na angĩ aingĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũriũnga matũũra-inĩ matiganĩte kũhunjia ciĩgiĩ wathi mwerũ ũteti-inĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina nĩ aranĩirie na Professor Peter Kagwanja ũrĩa ũthathaũrĩte kĩrĩa mwaho ũyũ wa atongoria aya ũkinyĩrĩte. Gĩkundi kĩa ambunge ethĩ kĩrĩa gĩkuruhanĩtie mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mucomba, mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Babu Owino, Senator wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na angĩ kĩrehete mũrurumo mwerũ ũteti-inĩ wa bũrũri na kumba mwaho ũngĩ ũteregiritania na thirikari nyandanduku kana mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ Gachagua. Mbeũ njĩthĩ mũno matikenetio nĩ ũrĩa kũrathiĩ ciama ici nene. For example, wakorwo nĩ Kenya Kwanza na ODM kũnyitana kwa Raila Odinga na William Ruto nĩ kũrarehe njatũkano na njĩra ya mbeũ njĩthĩ kũigua nĩ yakĩgwo nja andũ ta Sifuna na arĩa angĩ. Wacoka mwena ũyũ ũngĩ wa United Opposition naguo ũgakora andũ ta Mucomba na arĩa angĩ matirĩ maraigua me comfortable tondũ matirĩ maraheo itĩ iria mangĩenda gũikarĩra kana maigua ũrĩa marenda kũigua. Professor Peter Kagwanja atarĩirie mwaho wa atongoria ethĩ nĩ mũbango wa kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti. Tuge third force nayo ĩkoragwo ya mbeũ njĩthĩ kwĩyaka nĩ kũririkana nĩ gũkoretwo na mũtongoria ũmwe wa kuma mwena wa Turkana yakoretwo na third force for a long time. Uguo tuge third force ni andũ arĩa mataraiganĩra mwena wa United Opposition ya Rigathĩ Gachagua na Kalonzo Musyoka na Martha Karua na mwena ũyũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila Odinga. Professor Kagwanja augĩte kũmbwo kwa mwaho ũngĩ mũgarũ na mĩaho ya thirikari na mũng'ethanĩro ti ũndũ mũgeni bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mwaho wa gatagatĩ-inĩ waya gũgatuithania no ũgathurwo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kũngĩgatuĩka atĩ arĩa marahuranĩrwo president matikahota kũmatha kura iria irabatarania kwanĩrĩrwo mũhotani. Third force mũico-inĩ ĩkoragwo ya kũrĩo nĩ Karanja Gateti. No nĩkĩ gĩtũmĩte atongoria aya ethĩ moneke gũtaganĩria o rĩrĩa amwe makoretwo makĩhũrĩra ndebe amwe atongoria a mũng'ethanĩro na thutha ũcio gũcenjia mũrũgamo na kwĩyũmba ikundi-inĩ ingĩ. Gũkũ matiraiganĩra. For example, Gathoni aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũratiga Ruto athiĩ one term. Ũrĩa ithuĩ tũrenda gwĩka rĩ nĩguo rĩkũ ina acio maroria agenda ya opposition nĩ rĩkũ na kiuge kĩungĩcie nĩ kĩũria legitimate kana kĩiganĩru gĩa kũrio na kĩronania he mwanya wagĩrĩirwo gũthingwo hau. Ũguo ũkaigua acio marorete mwena ũcio. Babu Owino na Sifuna maroiga matiganĩire gũtonya thirikari-inĩ. Professor Kagwanja oigĩte kũrĩ na ũhotekeku wa atongoria aya kũnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ ayuthi makĩria a rika rĩa Gen Z
aria matari maroya mwerekera o wothe wa kiuteti. Tukiuga ati jenzi me Kenya moja no to speculate tuge magako Kenya moja no runeo Kenya moja very nice ota jenzi murata kama kujitanira epatire. Profesa atariria kiama kia mung'ethaniro kiria gikwibanga wega kia kugia na munyaka wa kunyitwo baru ni mwaho uyu wa atongoria. Na uhoro ucio ti mugeni muno ngithie siasa cia Tony Blair hindi ria ri prime minister wa Ngeretha. Athanire kahinda karaya muno ndundu wa guikara hau gatagati akaria mwena uyu na akaria mwena uyu no aya matire na kiama ucio Tony Blair oire kiama kia Labour aikire gatagati ugu na wandu wa United Opposition uri okota kurehegia kiama giake gatagati no kuria miene yothe na mothe kenda uria kurathi ni ati mwena wa thirikari guciria matire na thina gucokia turia twari hindi ya Moi na opposition ino ekuo ni kwendwo ikare inyitanite united. Ngiribotera Inooro TV retwaria kwa ni Mwangi wa Maina. Tuikare na icio ciĩgiĩ ũteti kũrĩa thutha President Ruto kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ na kuga bunge cierĩ bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate nĩ igũmĩirwo nĩ ungumania. Rĩu ambunge nĩ monekete gũkorwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri makiuga no mũhaka akorwo akĩruta ũira thitango cia kũmahaka ndoro iria itarĩ araruta ũira wacio. Ndeto ĩno ĩrehete kĩũria kĩa ũrĩa thirikari nene na bunge ikũrutithania wĩra kuona rĩu kũrotana nĩkuo gũtuĩkĩte mũtugo wao mũthenya gatagati ka honge ici cierĩ. Ikuwa Waboci nĩaranĩirie na ataaramu a gĩũteti na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ngĩona kĩng'ang'i kĩoima maĩ-inĩ gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru ĩtĩkia. Kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo President William Ruto arũgamire kĩng'ang'a-inĩ akĩorota bunge cierĩ ya bũrũri na ya Senate akiuga kũrĩ na kamĩtĩ irandĩkĩra atongoria riboti njega makinya mbere yao thutha wao kũhakwo na macũngĩrĩra nĩ gũkungia ungumania na njĩra ya mahaki. It's not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports. Nĩ ndereti ĩrehete wari mwarĩ bunge-inĩ cierĩ atongoria makiregana na mĩario ya president ĩrĩa marauga yagĩte ũira mũiganu. Kama kuna mtu corrupt tunataka ashikwe apelekwe kotini, lakini si watu kusemekana ati wabunge ni corrupt. Wabunge si corrupt, yule corrupt achukuliwe apelekwe kotini. Badala ya kutengeneza miundo msingi vijana watafute kazi. Kazi ni kuwapanga pale State House na kupatia wengine mahelikopta kuzunguka kwenda kuwapatia shilingi 1,000 kwamba ni empowerment. Abunge aya oho makiuga ona thengia wao kũrũmĩrĩra njĩra na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari no ĩrahiũria mbeca ici na gũciroria marima marĩa matagĩrĩire. Pesa zile ambazo zinafaa kupeleka watoto shule wanachukua wanaenda kufanya nao empowerment. Pesa ya kupeleka watu hospitali wanachukua wananunua manyumba Dubai. Nĩ ndeto ĩtũmĩte ya Kenya kũgĩa na ciũria cia ũrĩa honge ici igĩrĩ ikũrutithania wĩra. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti magĩthukia ũhoro ũyũ na ũritũ wa mwanya. Rĩu rĩ tondũ nĩ magucania executive na legislature nĩ magucania rĩ watho ũrĩ hĩtũkagio ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtagĩrĩire ũkagwa. Watho ũrĩa wagĩrĩire kwĩ mũmbunge mũkũnje mũting'oe nĩ ũrĩkũ? Nĩ watho ũrĩa ũraguna kĩrĩndĩ. Ĩno nĩguo thirikari gũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire honge icio ithatũ: wa gũthondeka watho, wa kũrutithia wĩra watho na wa gũtuithania macira kũngĩgĩa na dispute. Kũringana na ataaramu aya harĩ handũ hakinyĩte ha president kwaria nĩguo o mũmbunge akorwo akĩruta wĩra ũrĩa wamũtwarire bunge. Abunge acio matingĩthirete ni president nake president ndangĩruta gĩko-inĩ kĩao tondũ ana mahaka na manamũkĩra mahaki. Kwĩrwo nĩ maragana na kwĩra thirikari nao ndĩratwara mbeca kũrĩa ciagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge na ũcio nĩguo wĩra wa executive tondũ mawatho marĩa mekuo mothe ma kũrũa na ungumania mathondeketwo nĩ mbunge. Rĩu maitho ma Kenya merekeirio bunge cierĩ na rũhonge rwa watho gũtemania ũira wa ndeto ĩno na kana nĩ gũkũgĩa njatũkano cia ũteti kũrũmĩrĩra mĩario mĩrũrũ ya president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa Waboci.
Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe nĩ title deed na wagura mwigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini. Gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno, na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiriki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA, ukafundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Thimu nĩ 0721 328383. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, nijitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindirira namba yao. Ndathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. To ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe. Tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes to sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Thamaki thĩinĩ wa ũrĩithi wothe ũrĩithagio thĩinĩ wa mabũrũri ma nja kana ma gũkũ gwitũ nĩ arĩaga tũirio tũrĩa tũnini mũno. Nĩndĩ ngũkorwo ngĩcenjia thimũ ĩno na njoe ĩngĩ. Ona we no ngũcenjie. Ona we menya no njihũrie ithenya rĩaku. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthi kwĩhikithia tene kĩa ũcio mũthuri waku atangĩ hakuruta mawĩra maya mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo.
Kedu tuigire sigi mathako na tuigire kavira ka golf kuria muthaki wa golf Yuvraj Rajput niwe uyu urainukirie uhotani bitikaini cia muthako uyu cia athaki a kwithegea iria irathakirwo irakoria muciini wa Nyahururu county ya Laikipia na kuguciriria athaki 40 na atoria Peter Mwangi aratariria bitikaici irari cia mbere guthakirwo gitaru-ini kia Mount Kenya na irarugamirwo ni vegi ya NCBA unyitaniri-ini na kiama kia muthako uyu ruhonge-ini rwa gukuria taranda cia athaki aria mareyukiriria. Bitika ici cia Mount Kenya Junior Open 2025 iguciriria makiria ma athaki 40 kuma irabu itiganite guku bururi-ini. Hindi ya bitika ici Yuvraj Rajput kuma kirabu kia golf gia Sigona niwe uyukitie uhotani thutha wa kwimathira point 220 aumetwo thutha ni Amar Shah wa kirabu kia Oidza na Peter Gathogo wa Nakuru Golf Club aria memathiire point 223 na point 235 hamwe. Amar, my competitor, he played some really good golf. He really gave me a challenge, but I managed to hold it through and take the first place. It feels good. I've been chasing Wagga for so long, and it finally feels good to get it. A person like me and my brother have not actually practiced a lot, but we enjoyed our time, we enjoyed the day. It was tough. We also played with very amazing golfers. It was a very tough course, but it's a very beautiful one. And it didn't go as planned, but I had lots of fun. Arugamiriri a bitika ici hamwe na aciari ni magathiririe mathako maya makiuga ni marateithia gukurana na gukuria taranda kuri ciana nini. Na ciana ici ni ciraruta maundu maingi ku curricular activities, arafu makagia na kwitikia kwimenya na guthaka na andu moimite kuma kundu kuraihu bururi-ini witu. Ndita muciari ni ndirakena muno kwanza ni gucokeria NCBA Bank ngatho na Junior Golf Foundation tondu nio mararehire muthako uyu wa Mount Kenya nigetha ciana citu cigie na opportunity ya guthaka na makurie talents ciao. Mwerekera wa mathako maya ni guteithiriria anake acio nini na ciana citu gukorwo cikimenya guthaka golf na nituguthi na mbere na kuma support Nyahururu Country Club na nituroria ciari iria marigiceirie kirabu giki aria mena ciana thukuru marehe ciana ciao nitukwambia gu strain uhoro uyu wegi guthaka golf. Tabitha wa ithaka mari na Milka Wanjiru moritie ciari guteithiriria ciana ciao kuhimbiria muthako uyu amu uri na moguni maingi. Handu-ini ha Inooro TV haro-ini kuma kirabu kia golf kia Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingi muno Peter Mwangi na hau no tukuhingira hwaini wa umuthi ni gukorwo gicokereria haha cihanda thaa 3 na hwaini wa umuthi ni tuko tukiaririria muno uhoro wa mitino ya barabara iria koretwo ikihani kana muno makiria mitino ginya ya atwarithia anduthi na atwarithia anduthi othe matongoretio ni mundu gwitwo Kimani Adandora maranja magukorwo mathikiriirie muno na Mwangi ni gukorwo gikinyiria kareithi rivoti yaku uhoro wa atwarithia anduthi akuma kuria Dandora. Mwageithio muno ni Liz Wangari niwe mutauri witu na njira ya ciiko tucemanie ciehanda thaa 3.